Mieri 3 mihituku mihango ya oro muthenya matũra-inĩ ma Oldonyo Sabuku mwena wa Kĩrĩma Mbogo maratwarithagio na mbere na njĩra ya raithi amu gũtirarĩ na ũritũ wothe wĩgiĩ mĩthiĩre. Ona kũrĩ ũguo ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe rĩu tũtarũ tũtũ nĩtuo tũkoretwo tũrĩ ũteithio mũnene kũrĩ aikari amu tũrahũthĩka gũkĩria mũingĩ kuma mũrĩmo ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ kũrũmĩrĩra gũtuĩka kwa ndaraca ĩrĩa aikari marahũthagĩra kũringa kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nginyagia kaunti-inĩ ya Machakos. Buka ni 100 shillings asubuhi na 100 shillings kurudi jioni. So unapata per day una spend more than 200. Aya ukiekwa pale kando ya mto bado utapanda motorbike ingine ya about 70 bob ikupeleke mali unaenda. Na ona gũtuĩka tũtarũ tũtũ nĩ ũgwati mũnene kũrĩ ahũthĩri amu tũtikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire, mũingĩ ugĩte ndũrĩ na wĩki o tiga gũtũhũthĩra nginyagia rĩrĩa mekũgĩa na ũteithio wa gũkĩra rũĩ rũrũ na njĩra hũthũ na ĩrĩ na ũgitĩri. Zile boat unaona zikivukisha hapa zinapeleka watu to the other side, ambayo tuwezi sema iko safe vile, lakini iko sawa juu inavukisha watu from this side inapeleka ile side nyingine. Nyumba moja ya ghorofa ya housing mkisimamisha kujengwa itatusaidia. Hiyo pesa ielekezwe hapa na isaidie wakaaji wa hapa. Aikaria ya morĩtie thirikari ya Kiambu, thirikari ya Machakos o ũndũ ũmwe na thirikari nene kũmathondekera ndaraca ingĩ, makiuga ona mĩthiĩre nĩ ĩritũhĩte kuona mĩhang'o yothe nĩ thararĩte na makĩria kũrĩ arutwo arĩa mahũthagĩra ndaraca ĩno magĩthiĩ thukuru na ngari cia ũkui wa mũingĩ. Watoto zaidi ya 400 pamoja na walimu ambao wanafanyia kazi hapa na pia watu wa Del Monte wale wanatoka pande ile ya Machakos wakija hapa. Na tumekuwa kwa shida sana sababu sahi mawasiliano yote imekatika. Kaunti-inĩ ya Laikipia aikari marokire kwĩyakĩra ndaraca ĩrĩa tuĩkanĩtie matũra ma Mũkĩma magĩtarĩria ona thengia wa gũkorwo magĩkaĩra thirikari imathondekere ndaraca ĩyo matirĩ mona wa kũmetĩka. Mũciari aroya jukumu ya kumagaria mwana wake akamũringia mũkuri. Hwainĩ ningĩ no nginya oke mbere mwana ataraumĩra cukuru ningĩ amũringie mũrĩmo ũkinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Matarĩirie nĩ ndeto ya kĩeha kuona ona thengia wa kwamũkĩra karabati cia gũteithĩrĩria waki wa ndaraca ĩyo nĩ andũ a wendi mwega, thirikari ya kaunti ndĩrĩonania wendi wa kũmathondekera barabara, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩritũhia mĩthiĩre yao na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere. Baria moka matwĩraga nĩ magũtwĩkĩra karabati nĩ magũtũkorogera no gũtirĩ ũndũ matũteithagia. Maya magĩthiaga na mbere mĩhang'o ya kweheria mahiga mwena wa Tamwiru barabara-inĩ nene ya Machakos gũthiĩ Kangundo nĩ twarithĩtio na mbere nĩ rũhonge rwa waki na ũmenyereri wa barabara rwa Kenha thutha wa ituĩka rĩa mahiga kũhanĩka na kũhinga barabara ĩyo. Kũringana na hũthĩri ya barabara ĩno kũhingwo kwayo gũkoretwo kũrũgamĩtie mĩhang'o ya oro mũthenya, rĩu makĩũria rũhonge rwa Kenha kũhĩka mĩhang'o ya kweheria mahiga macio. Sasa tuko na siku 3 bila kufanya hapa kwa gravity bila kumwagia watalii maji. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.